Haria tukuhaririirie inoro miaraho andu atano gutharikirwo ni mithige kangema riri maabitha KWS matiriirie kwitana na nyamu ici. Uria wari muthikabu munene wa kanitha wa Catholic Diocese ya Kakamega Felix Lumet ni akwite. Muthikabu David Kamau kuria mwingi wa kirima ugie ciana niguo gwithema na ugwati wa kuhukia rucio rwa ruriri. Na thukuru mweru wa Kamuguri maragwa kunyihia mwatikano thukuru-ini muruna wa Kaga. Gather shamanya mwirorene kunyitanira na ithe miaraho ya umuthi kuri tariki 10 mweri-ini wa 11 o haria hothe ungikorwo kinyitanira na ithe ori gitugacokeria gatho ni gutwihoka tugutariria maria andikitwo mohoro marathie na mbere kuhariria kuma miene tiganite ya bururi gikunyitogeni mohoro-ini maitu mainoro miaraho ni jita Kate Muthoni na tukianjiria mohoro maitu tukwanjira na kuria county-ini ya Murang'a kuria afitha akorera nyamu cia githaka county-ini ya Murang'a ni mekinyite itura-ini ria Kiraitha gicigo-ini kia ubunge gia Kangema niguo kuhitana na nyamu irekwirwo ni mithiga iria ikoretwo igitharikira aikari o hamwe na kumaria na toria Victor Kinuthia aratariria gukinyiria riu andu matanyihiire atano nio matharikirwo ni nyamu ino amwe ao magitwarwo thibitari-ini na kuria marathie na mbere kwamukira urigiti. Maabitha kurira nyamu cia githaka methaite na micinga, maabitha wathani wa matura na muingi wina mabanga na miti marathiururuka migunda-ini ya macani na ithaka-ini magicaria nyamu irekwirwo gukorwo ire mithige. Nyamu ici ikoretwo ikihitha macani-ini na gutharikira aikari na njira ya kumaruma uru, amwe magikoma thibitari na angi gutigwo na nguraro njuru. Inumite iru na moko ni ugukiona no kuria inumite akandiko gathiururuka kahindi gaka kairu getagwo kare mahiti-ini ugukiona nginya magego kuria mahatite. Kimani Gacihi Ruse Waithira na Julius Gonjiri ni amwe aria mahonokete gikuo ciarera thutha wa gutharikirwo ni nyamu ici na kurumwo uru. Nyamu yo ne okire ikingora macani-ini ngitua uguo ingorete ri yokire tuking'eng'ana nayo no ni ahotire kunuma kuguru. Ndi muthiga ucio no wangorire ngiruta wira wakwa ndiu ri ngigwa ndarumoro riri o rimwe gikuria nikikugia numa na ndigukionaga ndiu ri tuking'eng'ana nako ndiu ri nikarenda kunuma ringi ngikanyita ngikaronda ndakaronda haha thiri nikarenda kuhara ria humetia haha niguo ndonire kaba ndikakinye ngingo ngikinya ngingo ngikira andu matua majani ku kwa nyina berithi ati muciuke na ninguthira magioka mokani makijatwa turakuru ndugatemo megatema. Afitha munene uri uratongoria mihang'o ino John Gathua akiuga aria marumitwo nicio ni mekurihwo tondu kaingi tondu Murang'a kwina mititu minene nundu uria andu mahandite matunda na miti ni kurahotekeka kwina hotekeku nyamu ici koretwo cie guku na macani-ini ciithite kuo niguo tumenya kana ni mirimu iratuma ciumire citharikire andu kana niki gitumite ciko cikimatharikira. Ona gukire oguo mubunge wa Kangema Peter Kihungi ni oritie aikari aria mena ithaka nene gucitogota na guthika marima maria nyamu ici cirekwirwo kwihitha. Na nyamu ici cie guku igitwa affect murutire-ini wa macani no itu affect na njira nene muno to macani nduona kuri uraranga koguo tuhoe KWS first of all ituteithie ku compensate andu aya matuika affected na tucoke ituike available nigetha haria ikuonekera no muthe maetha ikorwo ni ikwaga hari ikuonekera ni mathaithe makorwo me available nigetha mundu amenya handu hena irima kana handu angiciriria cingikorwo igeikara KWS yuke tunyitanire tucirigicerie tutigire nyamu icio ni twacinina. Girifotera Inoro TV kuma Kiairathe Kangema kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.
Thegio Victor Kenothia nĩ gũtũhingũra mohoro na riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa warĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Catholic Diocese ya Kakamega Philip Sulumet nĩ akuĩte. Mũthikabu ũcio akuĩte akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88. Gĩkuũ gĩake kĩanjĩrĩirwo nĩ mũthikabu wa ihinda rĩrĩ wa Diocese ya Kakamega Joseph Ombanyi thutha wake gũkua mũthenya wa ira. Akoretwo arĩ mũthikabu wa Kakamega kuma mwaka wa 1978 na mbere ĩyo atungatĩte kaunti-inĩ ya Kisumu, kũrĩa kanjũ ya athikabu a kanitha wa Catholic mamũgathĩrĩirie ta mũthikabu werutĩire wĩra-inĩ wake, makiuga ũtungata wake ndũkanariganĩra. Na tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo, mĩhango ya gũkinyanĩria kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa form 4 gwothe bũrũri-inĩ nĩ ĩingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumatatũ, minista wa gĩthomo Migos Ogamba arokete gũtwarithia ũhingũri na ũgai wa maratathi ma kĩgeranio gĩcigo-inĩ gĩa Starehe kaunti-inĩ ya Nairobi. Thutha wa mĩhango ĩno, minista ũyũ erekeire gũthũrima ũkinyanĩria wa kĩgeranio gĩkĩ thukuru-inĩ wa anake wa Starehe o gĩcigo-inĩ kĩu, kũrĩa thirikari ĩranĩire gũkinyanĩria kĩgeranio gĩkĩ na njĩra ĩtarĩ na ũcuke. Ona thengia ya gũkorwo gũkinyĩria kiumia gĩthiru, andũ kĩhĩri nĩ maikirio ngono magĩkwĩrwo na mahĩtia ma gũgĩthoga, gũkũ thirikari ikiuga arĩa othe makũnyitĩkana na mahĩtia nĩ makwĩrwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Na itemi-inĩ rĩa gũtĩa na gũkinyanĩria kĩrĩkanĩro kĩa andĩki a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũmenyera maũndũ ma bata gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũthondeka ceceni ya mwanya ya kĩririkano ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwo Sanaa Center gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa rũhonge rwa library, ĩkĩheana ũhoro wa mwandĩki mũkaru wa maũndũ ma ũndũire Umi Bashir. Augĩte bũrũri ũyũ wanakorwo na andĩki a mabuku mekũranĩire na oho metĩkĩrĩkĩte thĩ yothe arĩa magateithĩrĩria harĩ gũkũria rũgano rwa ũndũire witũ. Wangui wa Mwangi nĩ riboti ĩno makĩria. University-inĩ ya Embu, hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũtĩa na kũririkana mũthomi Professor Stanley Mwaniki kuma gũkũ Embu, nĩkuo mwandĩki mũkaru wa ũndũire na ũmenyereri wa maũndũ ma bata Umi Bashir ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ gũthondeka ceceni ya mwanya ya gũtĩa andĩki kuma gũkũ bũrũri-inĩ. The Kenya National Library Service is planning to establish a hall of fame at the Sanaa Center, Maktaba Kuu, to honor and celebrate Kenya's literary heroes, the men and women whose creativity has documented the cultural, historical, and linguistic identity of our communities. Bashir augĩte bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na andĩki aingĩ na matĩkĩte arĩa kũhĩtũkĩra wĩra wao manyitĩte itemi rĩa bata harĩ kũiga rũgano rwa maũndũ ngũrani ma bata hamwe na ũndũire witũ. There is no place in this nation where we have set aside to celebrate our authors like Ali Mazrui, you know, the triple heritage. We need to put it out there so that for generations to come, we will remember the history and the assets that we have and had as a country. We have the likes of the late Mugi wa Thiong'o, Professor Mwaniki Kabesha himself. Agĩtũgĩria mũbango ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa University ya Embu Professor Daniel Mugendi augĩte nĩ ũndũ ũcereirwo amu wabatiĩ gũkorwo wĩkĩtwo tene. I am very thrilled, especially the fact that we are going to create the Hall of Fame. This is something that we've been lacking in this country. And when I go out and most of the places I like visiting when I have an opportunity is those museums and halls of fame. That's a very good idea that we are going to have one in this country.
ceceni ĩno ya mwanya ya gũtĩa andĩki a mabuku hamwe na gũteithia arĩa marĩceraga kuo gũthoma igũrũ rĩa wĩra wa andĩki aya nĩ njĩra ya kũgucĩrĩria njerwa iroka ũhoro-inĩ wĩgiĩ wandĩki. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegi Wangui-inĩ riboti ĩyo, kanitha nĩ ikĩtie rĩtana rĩakwa Dadra Family na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kumana na ũkunderu wa ciana ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuonekana na kũiga rũciũ rwa rũrĩrĩ hatĩka-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũthikabu David Kamau ũrĩa ũkũmithĩtie wendia wa njohi ngananie akiuga nĩ thĩna ũgũmĩire gĩtarũ gĩkĩ na nĩ ũgwati mũnene. Francis Garuya nĩwe na riboti ĩno makĩria. Kanitha wa Catholic nĩ ũhinyĩrĩirie bata wa kwandandũra family ũkiuga namba ya ciana makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ ĩrathiĩ nyihĩte o ũrĩa matukũ maratirũka. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa o mwaka rĩa gũkũngũĩra family kanitha-inĩ wa All Saint Parish-inĩ ya Riara, mũthikabu David Kamau augĩte igongona rĩhetũku ta rĩrĩ kwarĩ na ciana 600, ĩndĩ igongona rĩa mwaka ũyũ namba ĩno nĩ nyihĩte, kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ matariĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Atagũthia tũrathira rĩu koguo no nyende kũria no nyende arĩa makĩrĩ haha andũ aya nyinyi umuthiri thigerie muno. Augĩte family nyingĩ rĩu iragĩa mwana ũmwe na mathiĩ mũno 3, ũndũ ũrĩa waya kũhukia rũciũ rwa rũrĩrĩ. Okorwo wĩna wĩkĩra igana 3, okorwo wĩna 3 dinana aciari twakũrire tũrĩ andũ aingĩ na tutiagaga irio cia kũrĩa, tutiagaga irio cia kũrĩa. Oho no orĩtie ateti bũrũri-inĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kwandandũra family gũkũ agĩkũmithia ciĩko cia wendia wa njohi ngananie kuona nĩwe ĩcũngĩrĩirie thĩna ũyũ makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ĩnĩ kangoya kwabatithĩtio atĩ ndũngĩage ũthĩ gũkora andũ maiyũrĩte barabara marĩtwo tondũ nĩ agire bata wa ũtũũro wake. Mũndũ ũcio rĩu ona rĩtwa aingĩ itũ-rĩ ona makĩendaga-rĩ marathi na kũnja rĩu tondũ rĩu anake aitũ nĩ mekire atĩa nĩ mathirire. Ũrĩonaga mũndũ barabara ena mĩaka 40 no akuire na mĩaka 20. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya. Thegi Francis Garuya nĩ riboti ĩyo. Kumana na kũraihĩrĩria gwa thukuru wa mũthingi wa Kaga wa ndini ya Kĩmũrori Wempa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa Maragwa nĩ gĩthiĩte na mbere na kuongerera irathi thukuru-inĩ mwerũ wa Kamakũri ũrĩa wambĩrĩirio mĩaka 5 mĩhĩtũku. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, arutwo mathiaga makĩria ma kilomita 8 nĩguo gũkinya thukuru ndeto ĩrĩa ĩhĩngĩcaga mathomo mao na njĩra nene. Mĩaka 5 mĩhĩtũku nĩrĩo kĩgĩna kĩa NGCDF Maragwa kĩambĩrĩirie thukuru mwerũ wa Kamakũri nĩguo kũnyihia mũhatĩkano thukuru-inĩ wa Kaga na ningĩ kũnyihĩria ciana thabarĩ ndaya ĩrĩa mathiaga ya makĩria ma kilomita 8 mũthenya. Na kumana na ũnyihu wa kĩgĩna kĩu kwambĩrĩirie gwakwo irathi nini iria ikinyĩte grade ya 5, no rĩu kĩgĩna kĩu nĩ kĩongereire mũgũnda ũngĩ na kwanjia gwaka kĩrathi gĩa 6. Ũyũ arĩ mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ wa Ithera wa Maua. Aciari marakĩrĩ na ikaya tondũ nĩ kũrakinyaga magakua ciana cia rũa tondũ magĩkaima thukuru nĩgetha makinye thukuru mathaa marĩa magĩrĩire kwĩna nduma. Ũcio nĩ tuonire tũwambĩrĩria harĩa natharĩ yarĩ nĩ twarĩ na 3/4 of an acre, tukimagurira 3/4 of an acre ĩngĩ tũracoka tũragũra another 3/4 of an acre. Kwoguo cukuru ũcio rĩu nĩ ta wĩna hakuhĩ ĩka 3 na cukuru ũcio rĩu wĩna ciana ũrathiĩ double stream na kwoguo ũkinyĩte rĩu grade 6 na kwoguo tũkũmareheire ceki ya mĩgũnda ĩrĩa tũragũrire thutha ya 3.8 million. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũcio wa Kamakũri akiuga nĩ ũhoro kuongerera ona namba ya arutwo thukuru-inĩ ũcio. Kwa niaba ya aciari a Kamakũri na arutani hamwe na ciana citũ our area MP nĩ tũkenete mũno na tũgacokia ngatho. Taito hamwe na ceki ya kĩgĩna gĩa kuongerera mwaka ũcio ineanĩtwo kĩharo-inĩ gĩa Kaga icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Keno. 3.8 million
ngĩribotera Inooro TV kuma Kamakũri Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Thege Joseph Wachira ni riboti yo tukiuma Murang'a tũrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mũingĩ wa Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ga Kajiado ya rũgongo nĩ mararakĩtwo nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ njama ya kwĩgwatĩrwo kwa hinya kwa kĩharo kĩa mũingĩ kĩa Nakel. Kũringana na ikaria ya kĩharo gĩkĩ nĩ kĩa ika 16.5 na kĩrendekithio kĩrengwo ikainya ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na watho amu ona cira ũrĩa wahandĩtwo igoti-inĩ wa mũgũnda ũcio ndũrĩ ũratuithanio. Washoka wakiarie nĩ na riboti ĩno makĩria. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa mũbira kĩa Nakel Kajiado ya rũgongo nĩkuo aikari a Rongai na athaki a mũbira macemanĩtie na marĩ na kĩgirĩko maugĩte kũrĩ na njama ya kwĩgwatĩrwo kĩa hinya gwa kĩharo gĩkĩ makiuga ona cira ũrĩa igoti-inĩ. Nataka kusimama na wazi na tumekuwa tukidefend hii mahali kwa miaka 15 hadi leo hii. Sasa sisi hatutaki tupakwe matope. Sisi tunataka tukue ni watu ambao tuko transparent. Sisi kama watu wa community PCA tulinyamaza wakajenga hiyo shule ya Booth, na sasa hii tunawaona tena wamekuja wanataka kukata another 4 acres of land ndani ya kiwanja. Sisi kama wana michezo, watu wa community tunakataa na tunasema hiyo Booth irudishwe hapa. Kĩharo gĩkĩ kĩa ika 16.5 gĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrendekithio gwakwo kwa nyũmba cia thogora wa raithi nĩ thirikari nene. Athaki aya makiuga mũingĩ ndũrĩ ũrakuruhanio ona mĩbango-inĩ ĩno. Ya pili, kuna watu ambao wamepanga kuchukua Ngai Murunya Secondary School 3 acres na kuchukua Ngata Rongai Primary School about 14 acres waweze kujenga affordable housing. Tukikuwa kwa mkutano tulisema ya kwamba sisi kama wananchi na viongozi tukae chini ili tuweze kukua na mazungumzo. Tufanye kitu inaitwa public participation, kwa sababu sisi kama mimi chairman wa hii stadium sina authority ya kudecide on a demarcation ama subdivision ya hii kiwanja mimi na komiti yangu, kwa sababu si kiwanja yetu, ni kiwanja ya community. Lazima community itwe. Moretie mĩhang'o o yothe ndĩgatabanio kĩharo-inĩ gĩkĩ nginyagia rĩrĩa igoti rĩgatuithania macira marĩa mahandĩtwo megemainie na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. I will therefore stand united as a community and will not allow any unauthorized actions or deals to compromise this vital public facility. Should the matter remain unresolved, we are fully prepared to hold peaceful demonstrations to defend our community land and protect the interest of our youth. The Nakel Community Stadium must remain a public space for sport, growth and opportunity, not a private interest. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nakel Rongai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wakiarie. Thegio Wacuka wakiarie nĩ riboti ĩyo. Aikari a matũra ma Theta Matangi-inĩ Zone T Kimbo o hamwe na Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetetie thirikari kumana na ũthũkangu wa barabara ya kilomita 6 ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi-inĩ. Barabara ĩno ĩihũrĩte ndoro na marima marĩa matuĩkĩte mũhĩnga mũnene ũthii-inĩ mwena ũcio. Tonia Juliet Wandia wa Muthoni aratarĩria. Matereba a ngari na nduthi rĩu maugĩte barabara ĩno no hathara ĩramatũngia kuona marahũthĩra mbeca nyingĩ gũturithia nduthi na ngari ciao kumana na kwenjeka kwayo. Atiende ndiũka nĩ mwakora rori irang'aũkĩte harĩa mũtaro-inĩ ndiũka nĩ kĩoirwo. Ũngĩkorwo tukwa thaa thita tondũ ndĩkorete ngĩgera gwĩka cabi ya bara ĩno ũrakora ngari nyingĩ mũno cingĩrĩte mũtaro tondũ aroka akagũtha irima na ndarona wega na nĩamũrĩkirwo nĩ ũrĩa ũngĩ agĩkorwo mũtaro-inĩ. Hathara itiratarĩka ngũciona mũngĩthiĩ ngaraji iria ciothe ciĩrie no mamwĩre na marute ũira either gũthondeka magũrũ either macoka absorbers tani mwenyewe rũcinĩ rũrũ nyambire gũcugurĩkĩra magũrũ matũrĩkĩire harĩa kĩenda na tiate nĩ kuma na mũbango ũcio. Oho arĩmi maugĩte nĩ marathiĩ hathara kumana na kũremwo kumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ yao, ndeto ĩrĩa ĩracoka kũmatungia hathara na njĩra nene. Arĩmi anini nĩ ithuĩ tuona thĩna mũnene tondũ rĩu he gatuthi gaka gĩkorwo nĩ ka rũni nĩ gũkora mbia iria ũrerwo nĩ mwene ũrĩhe nĩ gũkora thaa ingĩ nĩ cirakũgia tondũ customer nĩ ararega gũikarĩra nduthi ona ithuĩ enyewe kũmĩra mĩrĩ itũ ĩgũtinda ũkĩgũthagũthwo nĩ mĩriko.
Marauga ona ni maragirika gutwara arwaru thibitari guthuka kwayo gutumite ona itora riri ritigwo na thutha kiuthii wa na mbere. Sana hata mambo ya migongo wale wanaendanga kila siku tunaumwa na mgongo juu ya hii barabara imejaa mashimo. Hata sijui wazee wetu kama wataweza na kazi. Ni kubaya sana hapa. Girifotera Inoro TV, retwa riakwa ni Juliet Wadia wa Muthoni. Thegio Wadia wa Muthoni ni ripoti iyo. Kwa ihinda ria miaka 3 aikari aitora ria Gaciko Kiaraga dia kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magikara ndumaine thutha wa gukungio wara magikiriro thitima iria ciacokire kuhorio thutha wa thiku 3 tu. Kuringana na aikari ya mwaka-ini wa 2022 ni gwathire andu itura-ini riu makimera mahetwo kandrathi ni thirikari ya kumekirira thitima kuria o muci warihaga ciringi 80,000 niguo thitima ciikirwo no thutha wa thiku 3 igicoka gukuro na nginyagia umuthi uyu aikari amari ondumaine toria Boni wa Thuku aratariria. Itura-ini ria Gaciko Kiaraga na Dia kaunti-ini ya Kirinyaga ikari na gutangikira ndumaine kumana na wagi wa thitima na kiria mangionania umuthi ni kuri itingi cia thitima ciahandirwo magitambirio thitima na meter boxes cia iriru ciatigirwo utheri na kuringana na ikari ya mwaka-ini wa 2022 niguo kiri andu itura-ini riria aria mamerire ati ni mahetwo kandrathi ni thirikari ya kumatambiria thitima makiyandikithia na makiyuria maratathi na niguo tabarira ino ikorwo igikinyanira. A certain person agiuka ta contractor wa Kenya Power o uria kuria kungi gwikago na agitwira tungane turute mbeca twetetio mundu kila mundu ngiri 45 from 45 to 49 depending na distance yake na tugikirira thitima no thitima icio thutha wa thuku 3 Kenya Power yokire ikimunyania ciothe ikiuga it was an illegal connection na kuma hindi tutire twakoro na thitima onari. Ni ndeto iria yakorire ikaria na gikeno kinene kuona ati kwa ihinda iraya mationete utheri wa thitima na hau makiambiriria kuriha ciringi 40,000 o mundu na iria metitio na niguo thitima ikinya micii-ini yao. Koguo ria twerorire uria tuigana mbeca icio atwira kana tuona muigana wa mbeca iria twagwo ni kuruta nogo twacigayanire na homestead iria citari na thitima na mbeca icio tutiarutaga ciganaine ni twarutaga itiganite kuringana na distance ya haria we uri. Koguo ni twaguraga ikingi ithui a mwena ucio wa Gacikoi twaguraga ikingi icio ciringi 12,000 na indo icio ingi ciothe no twakigurite. Utambia wa thitima ukiambiriria na ikingi kihandwo micii-ini ino ya ikari no thutha wa thiku 3 maabitha kambuni ya KPLC mokire kiroko tene na magikua ikingi ici na thitima ciothe. Thutha wa thiku 3 niguo kwetwikire ati thitima icio ciothe ti harari tugoka tukirutanithio thitima icio ciothe na hatire kindu twacokeire na nginya umuthi uyu tutionanaga na thitima riu ugo tuguraga masora nginya mundu tarahota kugura gasora agacora kahura gasora kangiri 2 kana kangiri 3 kuringana na uhoti wa mundu ugo tutire thitima ona turigago kare migingo guku na twi Kenya. Aikari magitigwo ndumaine na mbeca cio iria makombete bengi-ini ikinywera kagera no ndu wa kirigane uria tabarira ino yambiriirie thirikari itakumenya na nginyagia umuthi aria mahenirie muingi matire matacokerio makinya. Leu aikari makiuga ati nginyagia ukinyeria umuthi matire mamukira thitima undu uria ucoketie thutha itura riri hari mihango-ini ya uthii wa na mbere. Aikari amaugite ati riu matigitwo makihuthira utheri wa sora na magikaira thirikari kumekirira thitima micii-ini yao. Andu-ini ha Inoro TV kuma Gaciko Dia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni wa Thuku ni ripoti ona ripoti yaku ni utukwamba kumuka nayo mwirore ndugathi haraya ni turacokereria ihinda-ini ritari kuraya. Njitagwo Jane wa Mbui wa Ngetho ni ngucokeria Inoro ngatho muno ni undu wa gutambia uhoro wa andu kumenya ihoto ciao. Mundu agirirwo gutwika kunorwo o gutunoragwo ni Inoro thiini wa menya kihoto giaku. Happy 10th anniversary Inoro TV. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi
pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Shikilia hii. Johnny! Kaende! Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Wakere tariki 11 wa 11 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki, General Manager kuma Milesco Ventures Limited, nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Bata munene umanaga na kiria uraria tondu ngikorwo ni wihingite nduraria ri nduriona bata munene tondu gutiri kindu wikirie thiini wa system yaku ite hakuhi na ngoro yakwa o ta handu haria ona ngoigite oni ngirora rita ringi rimwe niki kiuru nawe kio takoragwo unjihokete ndikwihokete werora wetarora
Gatha cia mwanya nĩ gũikara mitambo-inĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. President wa tene wa bũrũri wa Botswana Ian Hama augĩte ndaratambũra Samia Suluhu Hassan ta president wa bũrũri wa Tanzania. Akiaria arĩ university-inĩ wa Lukenya county-inĩ ya Makueni, Hama augĩte ma-president a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ marĩ mũtugo wa kũregera ũtongoria-inĩ na kwenda gũtongoria kĩa hinya. Oho nĩ amenereirie president wa Cameroon Paul Biya ũrĩa ũrahotanire gĩthurano gĩa Cameroon arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 92. And my apology to those who may come from Tanzania. But I'm mentioning this because they are your neighbor. That the recent election and what transpired, the killings around that election, I for one do not recognize the person who was inaugurated as the president. She is an illegitimate president. But the sad story does not stop there. The sad story does not stop there. Recently, we saw another inauguration of a 90-something-year-old president in Cameroon. 90-something years old, who can hardly walk, but still wants to be president. Na rĩrĩ kĩmera gĩa thigũkũ gĩthiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria, atwarithia a nduthi nĩ mathingatĩtwo kũgĩa na ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo gwĩthema na mĩtino. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ũtongoria wa atwarithia a nduthi o hamwe na onjoria mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na rĩũkĩte rĩrĩ mĩtino ya nduthi ĩkoretwo gacũmbĩrĩ-inĩ ka ngirabu ya mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Nĩguo gwĩthema kumana na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkuruhanagia nduthi gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu atwarithia a nduthi nĩ maikĩrio rĩtana rĩa kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, makĩria rĩrĩ twerekeire mambura. Mũno nĩ tũrageria kũmathaitha, ona nĩ tũkũmareheire nginya andũ a cukuru driving school magerie kũmathomithia, o nao nĩ twarĩkanĩra nao mũndũ akona ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, tondũ mĩtino nĩ ĩkĩkaga mũno hingo ya thigũkũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa atwarithia aya na ahũri biacara mwena wa Othaya, ũrĩa matugĩtwo na indo cia wabici. Atwarithia aya makĩranĩra kwaranĩria na aruna ao arĩa maunagĩra ritho mawatho ma barabara. Ndithemba tondũ ihinda rĩa mĩago mĩingĩ rĩgĩkinya makinyie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩgetha mũtũrĩre wao ũthiĩ na mbere. Ngũmwĩhoya wona wathiĩ barabara-inĩ okorwo nĩ ũthire ikeno-inĩ, ambe ũtigane na kibikibi, kuo nĩ mwenzako agũtware kibikibi rũcio nĩ ũkamĩkora no mĩtwarithie. Wathiĩ ikeno-inĩ ciaku tiga gũtwarithia kibikibi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro akĩongereraga speed, rĩngĩ nĩ ũthire tũmaũndũ-inĩ twaku na waigua hĩngĩ nĩ wacererwo nĩ wenda gũkinya harĩa na ihenya, tũpunguze speed na nĩgetha tũnyihie mĩtino barabara-inĩ citũ. Onjoria aya nĩ morĩtie atwarithia a nduthi kwaga gwĩtĩkĩra rũhonge rũrũ rũhakwo ndoro ona kana kũingĩrĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa mathũkagĩria nduthi ngumo. Ũkaigua nĩ ng'ombe ya mũndũ ĩrathirwo ĩkaiywo na ĩrakuirwo na nduthi, kana ona nduthi cio cienyewe nĩ ciraiywo. No rĩu ngwĩciria andũ acio marĩ kĩndũ kĩmwe na marĩ na group. Maũndũ ta macio tondũ rĩu nĩ marĩkoragwo makĩmenya ũyũ ndakoragwo arĩ mũndũ mwega, nĩ mũkoro onako akoragwo arĩ nduthi-inĩ. Rĩu mangĩungana ũguo twamanyitithania nĩ marĩhotaga gũkorwo makĩgirĩrĩria maũndũ ta macio. Atwarithia aya makiuga ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ onjoria aya nĩ ũkũmahotithia gũkorwo na wabici ĩhandĩte wega. Nĩ tũkenete tondũ rĩu wabici itũ nĩ kũgĩa na records njega. Mahinda ma tene tũtiakoragwo na rekondi nginyanĩru, na rĩu tũkũhota kũiga records citũ, okorwo nĩ savings citũ, mũndũ athiĩ nĩ arĩhotaga ku access savings yake na record yake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ Inoro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Thegio Theuri wa Mbogo nĩ riboti ĩyo. Na rĩrĩ ikundi itiganĩte ciambĩkĩte mĩhang'o ya irua rĩa mwana wa kahĩĩ, kanitha ndũtigĩtwo na thutha harĩ gũtacũkia ikinya rĩrĩ gũkoretwo na ndereti hiũ ĩgwĩ irua rĩa ũndũire o hamwe na rĩa kanitha. Mwena wa mwĩhoko Rũirũ makĩria ma mwana 100 iria irarĩkirie kĩrathi kĩa grade ya 10 iruithĩtio nĩ kanitha wa PCEA. Aciari makiuga mathurĩte kanitha nĩ ũndũ wa motaro maguo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ na riboti ĩno.
Irua ria mwana wa kahiri thitara mbere na kuoyo na uritu munene matuko-ini maya kanitha ikio ya wigirĩrĩki na kuga atĩ gĩkĩro gĩkĩ nĩkĩo mwana wa kahĩ akoretwo agĩtubĩra na gũtemwerekera. Mwena wa mwĩhoko athuri a kanitha wa PCA makĩoya imwana 100 iria megũkorwo makĩruithia ta ũrĩa Wilfred Mwenda aratarĩria. Now tuseme kanisa inafuata Biblia na hata watoto wakati wanakuja tunaanza pale from the book of Genesis pale Ibrahimu aliambiwa atailishe watoto yake, na kwa hivyo sisi tunafuata Biblia, si mambo ya ati ni wazee wanafaa. We are following the Bible, right? The right of circumcision ni a boy child well anchored in the Bible. Even Jesus himself si alitailishwa. So we are following Jesus Christ's footsteps plus the traditions from the Old Testament Abrahamic covenant of circumcision. Kanitha yugĩte irua-inĩ nĩkuo mwana wa kahĩ akoretwo agĩbundithĩrio maũndũ ma kũmũteta ũnyui wa njohi na ũtũmĩri wa ndawa, maũndũ marĩa ĩreganĩte namo amu makoretwo makĩrekeria mwana wa kahĩ o mũthiro-inĩ. Ciana ici gĩũka cikorwo very blank, matikona makorwo marĩkĩtie kĩgerio ingĩ yao, ugakora meta hari ku receive any information yo kũmahewa mahe maũndũ moru nĩ momoyaga na magastick to their brains, koguo nĩtũmateithagia kũmahe maũndũ marĩa magĩrĩire. That space yenye iko blank in their minds mehoria na maũndũ marĩa magĩrĩire. One of the key topics zenye huwa inafunzwa ni devastating effects of drugs abuse. Hiyo ni topic muhimu sana yenye lazima tufunze vijana wale wanaingia hapa, kwa sababu tunajua the prevalence ya madawa ya kulevya kwa society. So that's a pivotal point yenye topic yenye huwa tunawafunza. Aciarĩre atwaranirie nao makiuga atĩ maraigua ciana ciao cirĩ moko-inĩ mega ma kanitha, mogoro na kũrĩa marua maratabanĩrio. Stage ciana icio irĩ kana hau ũguo makinyĩte niho ciana cibundithagĩrio kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ moru, ona gũthia barabara gũikara magĩtegaga hau bara. No kũmenyaga atĩ ingo ciothe ciana citũ kũrotwo matũra nginya thukuru kana kũndũ kũngĩ, ũkarora mũno ũhoro wa kĩrĩkanĩro kana ũhoro ũrĩa mwana agũthia heo base njega. Na tũrauga atĩ nĩ ũru kũmũtwara gwa Gĩkũyũ, no hĩndĩ ĩngĩ ũrakora twathiĩ gwa Gĩkũyũ rĩ nĩ marahũthĩka na njĩra ĩtarĩ njega mũno, kana makĩrwo maũndũ mangĩ manene kũmakĩra o mwenye mĩaka yao, kana magatengerio mũno mĩaka yao, makamenya maũndũ matabatiĩ kũmenya tondũ wa mĩaka yao. Tuge ciana wega thaa ici moke gũkũ mathomithio ũhoro wa kĩrĩkanĩro tondũ na ũhoro wa kũrua wĩginya kĩrĩkanĩro-inĩ. Grifotra Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Thengio Wero wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrarĩtwo kwamba kũmũka o hanini tu nĩ tũracokereria. Happy 10th anniversary Inoro TV. Nitukenetio muno ni inywe makiria ni uria mwahotire kuingira ginya mashinani. Aciari aitu riu ni mahotaga kumenya mohoro ona ta mami hari ari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona Inoro-ini na ni mutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuri aciari aitu matakinyire ni mutumite nginye ku. Thank you. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine shwa Project Ineto Jero Matu Ekatini Amani Gunners Phase 3 cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa Makutano Ushini Gunners 50 by 100 Baine shwa 830,000 cash
Mogodoyo the 300 meters kuma Canal Maru Highway. Kuna wera kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town BD House that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Aya, Bragia, ihatore na dofa Harry Homes, na marajira ngure ne wekire wega, ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Aya, ndategeria thie site visit kithioko. Ni kama mogakwa, na marajira ate nyina wa Tabrinyo, aranyitithanirie broti nya, na rashigura cie nuthu weka. Kai, ateke, kai ucio ni umira Wow, na we nama. Aya, reke huria director wa Harry Homes thimo wigwe. Aya, nyina akabori nyuma moto mari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore ya kithioko. Na by the hari nacio digaru. Na ikire hakuwe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya title. Hora Vimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Nienda premium wino. Nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege. Nienda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha premium kavagara. Neo premium original. Aterere. Kaya he premium mwele kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga. Ugiaga gukorwo na premium original. Wedega premium original na ni akavagara. Ogo tuli na premium original. Jokalia besa siakwa. Nindi na premium wingi. Mabujeria mamenye. Premium original neno ya kavagara na angano ni yenu. Raha premium kavagara. Kwa raha ya familia. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire imwe tugikinyanire muthenya wa gatatu tariki 12 wa 11 mwaka uyu wambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni director wa Jikwa Kariuki na Naomi Njeri kuma Farm Adventures Limited eretini ya wendia wa migunda Nihoya kuhoya Gai kwenyihirie Dukana nidere hinya wa gukugoca Ona igigakura Ukienda kwigwatura rwimbo ruru tasikiza tune yaku ihinya star 812 star 789 hash no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe. Gatha cia mwanya ni guthii na mbere guikara mitambo-ini ihinda-ini riri tugukorwo tukimurika kuria iharo-ini na tukirora timu ya Shabana ni iracokeririe kwandikithia uhotani thutha wa kuhota Ulinzi Stars na bao 1-0 hari ngucanio ya rigi ya KPL iria irathakirwo ira. Uyu urari uhotani wa mbere kuri timu ya Shabana thutha wa gukorwo ikiaga kwandikithia uhotani hari ngucanio inya ona thengia wa kwambiriria ligi ino ya kimera giki wega. Uhotani uyu uratindikire timu ino nginyagia namba 7 na ni thutha wa ngucanio inyanya guko Ulinzi Star ikirugamira namba 17 na pointi 3 oriri marathie na mbere na gwetha uhotani wa mbere rungu rwa coach wa umweru Steven Ochola. Omondi pamoja na mwenzake Kelvin Chiampali Austin Odongo wakaendelea kadiri uwezo wao kufika katika ngome ya Ulinzi Stars kwa ajili ya kupasua ule ukuta pasi na mafanikio makubwa. Ikawa ni changamoto zile ambazo kwa hakika zinashuhudiwa. Ingizwa usiku wengine Danson Kiprono kwa upande wa Shabana FC akaja kwa moto na radi njama zake kwa hakika.
Na ciambĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia wodi wa Karunga nĩirakinyire mũthia timu ya Boca Junior ĩkĩandĩkithio ta ahotani thutha wa gũtongoria na point 25. Timu ĩno ĩracokirio thutha ni France ĩrĩa ĩragĩire point 22 gũkũ Karunga Wazee makĩgarana na namba 3 thutha wa kũgĩa point 17 gũkũ mũthaki John Ng'ang'a wa Boca Junior agĩtugwo ta mũgwĩmi thutha wa kũmumunya neti ya mũbira maita 13. Ligi ĩno ĩrĩa ĩrarĩ na timu kenda ĩrarogamirwo ni PK Kimotho na itanya rĩa kuhe andũ ethĩ ũndũ wa gwĩka. Na ciambĩtĩka cia mũthako wa golf cia Sunshine Golf Tour iraigĩra mũthenya wa kerĩ mĩaraho kũrĩa athaki matiganĩte magũkorwo makĩhũranĩra pointi cia bata kĩharo-inĩ kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ikinya rĩa ũmũthĩ rĩkwanjia mũthaki wa Muthaiga Golf Club Greg Snow atongoretie thutha wa kwĩhanda na mbemwe. Ikinya rĩa ira rĩgĩthakwo Mũkenya Michael Karanga na Dismas Indiza agĩkĩro kĩa amateur nĩo manyitanĩire ũtongoria wa gĩkĩro gĩkĩ na maratanya gũtwarithia na mbere rekodi ĩno mbere ya mbĩtĩka ici itirihĩtwo rũciũ thutha wa kũgucĩrĩria athaki 88 kuma Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania, Malawi, India na Amerika. Na hau mwĩroreri-inĩ ũtokorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere kwĩrorera ceceni ya Inoro TV na ngatambũra Mũtugi Karani nĩ ndĩrona Masi Wainaina, Rose Ngai araiga aratwĩrorera ekũrĩa Ndaragwa, Anthony Ekepsita, Peter Nyambura, Zablon Njogu na o hamwe na Victor Mangereza. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũtwĩrorera kũrĩa mũtambo-inĩ ngamwendithĩria mĩaraho mĩega niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.